ugie mbeca ugie ndwari koguo kana we muheshimiwa kana we ndagitari kana we waki ona president ndagiaga gukatuko kamugwo akoragwo mundu wa kwigarura ni undu wa maundu koguo gutiaga goguo but I'm fine na ndacokeria Ngai ngatho ni kunginyia guku kurite muno gwitu Githunguri mbura nene muno na ni turakihoya ati Ngai ni eguthi na mbere na gutuhe iria gutuigana tondu ni njuru ona kuria gutarari njui riu njui ni njoku muthenya wa Sunday kuria Kiambu ni kwari na mucemanio munene muno wa harambe tutigana kana we ni wamuonire ni nitamuonire ni ndaruthagiriria muthenya wa ira ningine kwari na mucemanio kuria kere ni wa Kiambu kwa specifically wa Kiambu okay mheshimiwa tinakuona kinyitanira na atongoria acio a Kiambu kai urari kana urari o mihango-ini yaku ndiari mihango-ini tondu riri mundu muruti wira ndwe ni akibangaga ndayari wega agakoragwo akiugite Sunday no gathoma kuna tariu Sunday ri ona mungiekiria te ndingiatirire kuria gwitagwo Komothai handu hetagwo Kibisoi kanitha wa Pefa na shirika Pefa a Kibisoi no mekire wira kandi ya harambe yarutirwo o mweri wa Julai ndi mugeni wa harambe ya gwaka kanitha wa Ngorova turaka njititwo ni muthuri witagwo Kamau wa Migwi wa kuria Gatundu South no agithomaga hau Kibisoi tondu no andu a Gatundu aingi ni maringaga ona thoko mukwaga hau Kibisoi riu niwe chairman wa kanitha ucio na bishop witagwo Bishop Kimani athuri acio ndingira maretire down na nitwari na ihinda ithaka muno koguo tondu uyu wa Kiambu town ni urabangirwo na hina hiri na nyona ndawonaga mitandao-ini gutire mundu wanjitire official riri ngikiona riu ndingigitiga andu akwa ngithie guku kwa bangwo na hina hi ningire guku Kiambu ndonire ta kwari andu ingi muno hati bata wa kwitutaniriria handu hamwe unyoti ari angi na ari angi nao no magwetereire na ni makuheire kure tariu taniere no ndigi andu akwa Komothai majitete harambe kuma Julai nguthuke guku kurathio ni ari ingi na nikuo mbeca cirathi gututirwo ithe tikabangithiete kuri andu akwa riu nie ngikiona ni wega thi kuri andu akwa na ndatindire nao na ndarikia kungithie kuri aranji kwa muthuri murata wakwa muno witagwo ithe wa Githendu wa kuria bari aigi ngiri aranji gwake mucii tukiarangia maundu makahoto ni murimi wa kahua rimaku kindu thaa 10 cia hwaini kuma thaa 10 ngithi kuona murwaru Kiambu town mami wa Maseno ngari akoretwo atekuigua wega ngithie haria Kiambu town tugitinda nao kuma thaa 10 nginya kindu thaa 2 cia utuku igikinuka ni mutumia mukenu na ugiteithite na gakabururi no igwe ni ndathie kanitha ndathie kwa muthuri murata wakwa na kairitu gake ni karata gakwa getagwo Wanja ni ndauma hau ni ndathi kuona murwaru na ni maitu ithe ndwakiona riu kiu ni kirathimo korwo ni wongiekire atia utiganiria andu acio the mande na guo giukira ugikiuga wambe oroke ofici mande ni ki kwari kuria guku kurathietwo mucemanio wa tongoria Kiambu ndietirwo na nie ndietagwo kaingi tondu ndietagwo kuria ingithie kurehe mugaru tondu mundu wa mugaru rimwe tondu ndiendaga kubangwo na kiria gitumaga ndege kubangwo githu tithia kiugire hatupangwo ingwi katiguo twaigire iria turetha urumwe wa Kiambu atiriri urumwe wa Kiambu no tugonere Kiambu tungienda to mwaka tuthie Karen to mwaka tuthie rugongo ruria rungi ona to mwaka tuke guku kwa Royal Media tungienda urumwe wa Kiambu ri tugugitana hari oria twetanaga kai tutibangagira guku tugeka kamucemanio no arikana ri tugatumicemanio tukaingata kuria tukoiga kuria ari mutikai mukurikana uwe ngiko hindi ni twebangaga na tugeka maundu maitu tutegutinda tukiinivwo andu angiri niki kiratuma tume nja ya Kiambu tugacaria andu aria angi na ni ndarora kamuthako ka hau ri ni ndirona kuri andu marenda kuingirira wira wa andu aria angi tondu nie ni ndathurirwo ni andu a Githunguri ndi mujumbe wa Githunguri na wira uria wi ndayari-ini yakwa na uria watho unjitikiritie ndute ni wa mujumbe wa Githunguri wira wa kurora kana gavana yaruta wira ucio tu wira wakwa ucio ni wira wa senator na MCAs twi hamwe na ngikorwo ni nguingirira ni araruta wira kana ndararuta wira ri ni hari itio iria njagirwo ni kurumirira na riu ndingiuma haha thie maguru ndikubagubetie thie kwa gavana thie kumugutha guthira murango ngimwiraga nduneka 1 2 3 ona ndi mujumbe ndikika uguo no niki tondu ni kuri itio riu ni ndarora kamubango ka hau ri ni ndirona kuri andu
maruta wira wa kuhana ta marenda gukuma wa matangi onokorwo matangi ti mwega ri onokorwo matangi ni ari to short coming to akeri eto gutikire mundu 100% ona ni no the weakness ciakwa ni ndirona ta he handu turathi tukahana ta turamutindika muno tukariganirwo ni ithu twamuthurire gavana na tukimwihitithia na tukimunengera ciro ya Kiambu County gavana hihi ni kare ya ruthingo to me ni ndirona okorwo na manama ni turenda wiguano wa Kiambu ri ndoigine na no gucokera Kiambu ti ateti Kiambu ti ahunjia atheri Kiambu ni itu ithua kai tutangitana ateti tuturanire ahunjia twikire andu a biacara twikire athuri a kiama twikire atumia a kiama ito makire kuo twikire njamba njithi twitane mucemanio hari Limuru conference turanie niki turorania na tutingiuma tutaiguithanitie no uhoro wa kwandikaga magatheti ati ni turetwo mucemanio tariu ni ndaiguire ati ni gwetano mucemanio na microphone kanitha-ini na ni akiri kanitha-ini uko kuona ona tukiuga twathi gucaria wiguano ri oe ithu enyewe bado tutire na wigua na kwina mucemanio rucio na ni urendekana natiguo etona ni ndikire muthure ta andu ari angi no ni gukoretwo na kawirano kau na kawirano kau niko ndirona ona wa matangi nake ni arairwo koguo ni tumuhe igitio onokorwo ena mahitia onokorwo nere meto ni gutuhe ndawa thibitari ni tumuthie o tori ungithie gwi thoguo aremetwo ni gukurihira thukuru uthia kumukuma acha we mwanake ungithie baba ukire baba wanyu akuhe mbeca ukimuguthagira methari angikunengera onake ni kumiringa tondu ena authority no gukwanjwo no hari uri ungithie wire dadi na ndwirigite kundihira thukuru na dadi kurathie onake ona ni ma ni wenyihia ndiroiga tumwinyihirie no reke tumuhe gitio niguo yes na ndinoka kwaria icio cia magavana hihi na ndabere musimamo wakwa na gwenda gukwe musimamo wakwa ndi very honest na nie ndiendetwo ni kwaria ma nie ndi umwe wa aria marutire Waititu gavana witu wa ari wa gatatu wa keri ndi umwe wa aria ndanyitanire na ateti turute Waititu na Waititu ni twari na grounds to ni twahetwo nginya report ya auditor general ya kuonania ni atahitie mbeca na nikio wonaga twarago magoti-ini twi hamwe kuria senate ni kwari na grounds nginya kuria mbeca ciomire igithie account iria mbeca cia rutitwo igatwarwo ni ground iriku twi nayo ati mundu gwituka wira Mwangaza wa Miru na mundu gwitwo wa Matangi wa Kiambu ni ground iriku twi nayo kuma kuria auditor general kuga ati mundu ni aracokirie mbeca iyo ti ground njiganu ya kuingata mundu in fact ago ni kuhurirwo ruhini auditor general ni gucokia mbeca to ndanaiya kana tiguo tondu korwo ni kuiya yete ri tungiraria rungi number 2 uhoro wa impeachment ya Kiambu twaruta Waititu ri twacokire thutha kilomita 5 na ni gwenda andu a Kiambu manjigue wega tondu ni maraheire kamweke ndi matungatire rita ria keri ndi mujumbe wa Githunguri hindio ndari women rep ni twahetwo mbeca ni World Bank cia uthii wa na mbere wa Kiambu hindi ya Waititu ari gavana tukiheo mbeca ciokire mubango-ini wa Beyond Zero okono muririkane Beyond Zero yari campaign yatongoragia ni Mama Margaret Uhuru Kenyatta ni mukuririkana tukiheo mbeca cia gwaka thibitari 4 thibitari ya Gikuyu kuria Gikambura thibitari Limuru thibitari Githunguri na thibitari iwe ngedikana yari Nyathuna Kabete ndire sure no ciari 4 riria twaingatire Waititu ri mbeca icio cikirugama nginya umuthi andu a Githunguri ni aira thibitari itu ndiri yarika no twahetwo mbeca icio mirurumwe mwe na thibitari imwe ikiruguya kuria kwa gavana wa iguru na ni ararikirie ni rahinguru ni muno ni thibitari thakara iguru twahetwo mbeca rita rimwe mururumo mwe kuria na Ikuru kwa Lee Kinyanjui hindi ria Lee Kinyanjui ari gavana ri twahetwo mbeca o icio mururumo Ikuru ni arikire ithuĩ gutire onemwe turi twarikia niki tondu ni twaingatire gavana ndona kiaga mwihoko na ithuĩ mbeca ikiura ohori ni twahetwo mbeca cia gwaka thoko thoko ya Githunguri yari imwe ya iria ciagirwo ni kuheo mbeca iriku na mbeca icio ciari cia ndona twaingata Waititu ri mbeca ikiumira gatatu he mbeca twahetwo cia kusi mbeca cia municipality na gutuikaga atiriri ona kiria giatumaga Waititu aingatwo ri ni tondu ni atahitie mbeca icio cia ndona akariha misara mbeca icio nacio ri
ikirugama tugutura ruru o twathurana twaheo mbeca tukaigatana tukarugamirio tukaigatana tukarugamirio tugutura ruru andu a Kiambu ndamuthaitha kerai mutigaite curu na makomburu macio no mumakere wega mumaringie ringi na matuike ucuru rekei tuwe wa matangi witu tuikara nake na haha gakona-ini twambe turanie muthe niki uregete gwikira formalini moshari citu atwire kana ni mbeca atari kana ni capacity atari tumuteithie muthe niki gutari bandage thibitari gatundu atwire tondu riri twaigatana ndagika eno ri tungigacoka haria turiri miaka ni gukora twetereire na nie ndirenda kwaria uguo ndi mbere ya Ngai tondu andu ni moigaga ucio ni muteti nionetwo kando ni wa matangi na thimu yakwa ndoyaga no nie ndi mundu objective I am very very objective na haria wa matangi ahite ndi mwiraga ni wahitia na ni nyanagirira ngoiga ni wagiria njikire thitima hana ni wagiria njikire mai hana ni wagiria njike 1 2 3 no ni wega tukorwo tu objective na tucoke tuyuria atiriri kario magavana ma Central Kenya maigatagwo andu a mountain andu a kirima ta mwiyuria ikaundu gaka tondu ni turonio na mwena uyu na mujitikirie jarie ciene kidogo au ndagike mwe tu mujitikirie ithe tutironio andu mena mathigi na guku wa Singishu makiuga ciana ciao ni ciahenio guthie Finland ithe tutironire ona riria munene athiete kiungano giki kia devolution conference marokete maandamano rucini maregete kuingatana kwao niki na kukuraga kuingatanwo niki kario Mount Kenya kuingatana guo ni uramenya bica ino noyo twendagia Kenya yothe ati turi andu a thogothogo turi andu a kumenana turi andu a haro turi andu a kuiya rekei twithambe uhoro wigie iratu godoro muringiti bed cover ndwagirirwo ni gukorwo ugitwo fithi tondu iyo ni welfare ya mwana niguo na ni njagirwo ni gwitikiria atiriri angikorwo na mana kwaria madiki afford bed cover ya 3,000 ri tureke tujoe gacuka karia gegwa kwa muci ni maganie mwana wakwa nako mwana niguo angikorwo na mana madiki afford tauro ya 2,000 ri ne mwana wakwa na ari na gatauro na ni kega ri tureke mwana wakwa ke na gatauro kau egirie niguo atiriri kiugo uniform kari kuga atia ni kuhanana urenda gutu hinyiririe nginya tuhananie twitoro ati no mwaka mwana wakwa ekire pajama hanaine na yangania ukajigirira murigo ngoyaga sairoko maro mahanane riu ngori atiriri no kuma na njiroki atuthare riu ndirarehe motion bunge motion wakwa ndaurehire February 8 na ukidibetwo mweri wena na rekei ndimwire ajumbe othe tukiguithanire na tukidibete tukiuga ni mahena thina wa uniform na kwina kindu gitagwo exploitation na gikuyu ni kuga atia ni marakuhinyiriria ciari ugakoraga kwina mwana urehirwo ndi basari ni kuhora ni kuhora exploitation ni kuhora ugakora he mwana urehirwo basari athiete akanginya na kaheo basari ni governor akaheo ni MP na akaheo ni MCA mwana uyu ri ukona fithi yothe tuition ni covered no mwana uyu araikatirwo uniform cia 20 na mwana ucio gatiga cukuru for real ni ngemanite na ciana nyingi muno githunguri mwana araka kanjira ni wadeire basari niki ningi waigatwo ehe ni uniform ehe ni bed cover ehe ni pajama ehe ni thogithi riu ngori atiriri ikaivurio ali wao ndigwa kwa githunguri ri day schools are performing very well tondu material ya yothe yathiaga county yaremirwo ni guthie county ioka ki day nikura arekora day gwakwa kwina nginya emaina petition ni njega fiu koguo ri ndiroiga atiriri andu aria maroiga tukiguo ni kuregularize na gustandardize uniform je ndiroiga atiriri munenyo kavi kaito mushukiriria onire ni gwathogothana matatu-ini atatu hire uniform imwe ya matatu Kenya yothe ugikorwo mutwarithia wa matatu uthiaga na ikuru gathie Mombasa ri ugikinya Mombasa wone uniform yaku ni nguru ri no ugurire Mombasa tondu gitambaya ni kiria na rangi ni uria kana tiguo ciana iria ithomagira Kenya Medical Training College thini wa Kenya KMTC Kenya yothe mekagira uniform ino imwe kana ndirahenania igwo na riu ri ingikorwo nie mwana wakwa ni arathi KMTC next year ri ndi muciari ri ni ngoragwo na time tondu ndiramenya gitambaya no kiria ona no thie he fundi ndimwire ajagia kundumira uniform ino mwana wakwa ni agathie KMTC next year uguo niguo kuga atiriri ithwa ciaria nini turaciara ciana ta nyoka bina na iwiri na Jeff ri
to standardize uniform tumenya grade 1 to grade 3 turekagira uniform ya papo for example we ni ukwibanga na you are neighbors yo tumaga ona no muri hage ciringi 50 yo kiumia wibange kinya mwana githio form ugithie standard 1 already ni wibangite mwana githi form 1 ri ona we ugakoragwo wibangite ke imagine ati ciana citu cietagwo December marwa mokaga December 29 no kero mwana ka report form 1 January 4 Thiko ni ithano Jeff we boy urarehe mwana merehio oke na bathi ubuke bathi oke merehio obe urugame thika warera ini thiko icio ithatu wethe uniform kuti kuherithia ciani ni kumuherithia biu ni gugikora bururi kana mwana muciari roima turukana taru ni hindi ndathomithagiria mwana merehio he mwana nda supportaga waimite mucio tari na uhoti wa turukana mari nduguna muno na kamaidota na ndaiguaga rimwe ngienda guteithia mwana ucio ndahuragia muciari ucio ngamuria atiriri umechukua bus aimetrukana oke nigetha tucemanie nake thika ndimugurire uniform agakinya ngamweterera ndari aroka agoka kanjira raire bathine na egutinda raini-ini akiara raini nigetha mwana one uniform mwarwa muciari ucio moka muiguira tha riu ngoria atiriri angikorwo bunge iria inyuĩ mutwihokeire ndingirehe solution ya uniform ri ni angi mangituteithia angikorwo ministry area thondeketwo na igoti riria ithuĩ turarengwo ndingikucio ni muciari ndingihonokia mwana ucio wa muthini athomeri ministry kiri yake kai bururi uyu uri wao ni moigire kindu gietagwo state capture ingiuga ino ni capture ri no hetie president mena munini wake maugire maigira gutigakorwo na state capture wakiri capture angikorwo gakundi kandu twendi no magathi igoti-ini karugamio ministry ngima ya githomo ku implement undu ungiteithia Kenya yothe aciari yothe aria mathuranire ri iyo ndikikoi capture the state capture so tumenye muheci ri undu ona mang'angire ni majia gwathamia kanuru mang'angi hau ni uronire karatathi keho ndonete we karo igete ciana ciothe iria cio university ria atongoretie ciana ni murimo wa nonire wairia nonire ogwiciria ucio ti mundu wari na ka formula gaka ati ni gwakinya muthenya tugayanie ciana iria hatiririku iria itari hatiririku muno iria itari na bata na mbeca ndureciria haha riu niho mang'angi megukorwo mekite o ni urigwa gwi kundu kwina ciana iria hatiririku maita matano ma ciana iria hatiririku riu ri ndenda kuga undu umwe haha ukirikia njuge atiriri ni kuri hindi ikinyaga ukaririkana Ngai haria kurutite na haria gukinyitie ukona maria wina mo matire na bata kaba more nigetha we giritanie na Ngai mwaigua ngiario ria njaragia tondu no thomaga nginya mitandao ngaigua ria andu maragia ri mukanjohagira we urarakario ni ngiaria cia uniform njohera tu tondu no gukorwo ndwekirire uniform ya kiraka manjohera tu tondu no gukorwo nduri waringwo ni tha ukagurira kana uniform toria ndanagura nyokabi ukithi mitandao-ini page yakwa ya Facebook no wone hindi njirigite guthie thukuru witagwo mukufu kipura matwana Jeff twana matukura batara tu okugurwo uniform githi gitara takwa tukimobilize gicaria milioni hakuhi 3 ngigura uniform na ngigura iratu ngitwara mungionie twana tu matukigeria iratu njeru nginya ngirira ikeno kiu nikio gituma ndugame na ndire bunge angikorwo watho toyo no utharario koguo we utakenagio riria ndiraruirira mundu uyu munini ucio wina kana kau ndirahe uniform ri please handu hakwandika ri kira tondu ndui rucio gugakia atia na ndui rucio mwana waku akagera gacira kariku na ni ngwenda kwariria andu aria metagwo parents association heads gutire thukuru itari mundu urugamagirira aciari metagwo atia PA aya ri na ni kuri counties cikoragwo na wiguano wa arutani aciari acio marugamagirira aciari o thukuru uthiaga board ni ugakora kwi mundu witagwo PA association hiyo yao ri wira wao ni uriku mararega kwaririria aciari niki maregete kwandika petition niki ma petition ministry ya githomo tondu riu angikorwo turaiguaga ruo Jeff last year finance bill itekiritwo hinya ri riu irekirirwo hinya tugwika atia riu nie ndina kieha kiki
ciana citũ cia ndĩrĩ ithiaga thukuru na nduthi na ingĩ na matatu. Irori nĩ rakĩgũrĩka aciari matatũ rĩu nduthi nĩ irarĩhĩka ndũngĩhota rĩu January ndiroria atĩrĩrĩ ciana icio cigwĩkwo atĩa no gũcokera tũkwa ningĩ gũcokia ciana ici tũnyũmba tũrĩa twatũraga twa gũkomborana nĩguo twagĩire maũndũ maingĩ ma gũte ciana nĩ tondũ mwana rĩu no agĩkomborerwo kanyũmba kanini buroti harĩa thukuru ĩyo ĩrĩ hau buroti rĩu macang'a nayo rĩ na ndawa cia kũrebia rĩu tũgwĩka atĩa rĩu niĩ na tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩraga ũrĩa thirikari njega kagwacokire rĩu as you speak rĩ andũ aya matumaga uniform na mendagia uniform rĩ ona ngĩrehe motion ũyũ rĩ andũ aya no mageragia kwarĩria bunge kũmonia gũtiagĩrĩire nĩ kũregularize uniform nĩo maratengeria igoti-inĩ rĩu ona tũtonete saki ĩyo maratengera igoti-inĩ ndiĩ kũrĩa mararutire yo ũmenye saki ĩno rĩ it is addressed to headmasters and principals and the school community no manufacturer wa uniform wĩ Naikuru na wĩ Athiva na wĩ Thika rĩ enayo na nĩatengera igoti-inĩ gwĩtia order ya go stop implementation ya circular yani ministry ndĩngĩruta circular tondũ nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ arĩa mathondekaga uniform angĩkorwo matitũthũkũmaga rĩ angĩkorwo matitũhũthagĩra ũru rĩ angĩkorwo mationaga kanyamũ rĩ nĩ motivation ĩrĩkũ mena ya gũthiĩ igoti-inĩ rĩu mathiĩte igoti-inĩ makoya kutonda atĩ magirie ministry ndĩkarute circular ya kwĩra mwarimũ headmaster na principal ndakae kũingĩrĩra harĩ biacara ya kuga kũrĩa uniform irĩgũragwo. Reke ngũhe example gwitũ nĩ harĩa Komothai handũ hetagwo Gathũgũ nĩ ndĩ thukuru igĩrĩ ciĩ gatagatĩ gakwa cia secondary ĩmwe ĩtagwo Gathũgũ secondary na nĩ ndĩ na ciana nyingĩ piũ na hĩngĩ ĩtagwo Kĩgumo secondary na nĩ ndĩ do you know ndĩna ciana ndĩrutĩire gũthomithia thukuru icio cierĩ ciana cia ndigwa ciana cia andũ arĩa matarehota ciana ciatigĩirwo acũcũ do you know last January ciana icio tondũ nĩ ndagũrĩire uniform ũrĩa ndatũmirie nja kagũria ciana icio uniform athire Rũirũ kumo gwitũ abaina kudia nguo hau haitũre Gathũgũ rĩ hatingĩagatumia rĩ mahiũragia sarahani mangĩtuma uniform ĩrĩkũ hau Kĩgumo rĩ nduka icio ciothe tondũ nĩ shopping center haihũrĩte andũ a gũthoma uniform no matingĩheo wĩra uniform igũragwo Rũirũ kwa hĩndĩ nĩkĩ gĩtũmaga thukuru icio ciume hau ithiĩ o kwa hĩndĩ tondũ gatambaya gaka ka designirwo ga thukuru ĩno rĩ konagwo no mũhĩndĩ ũrĩkũ koguo mũhĩndĩ ũyũ agĩthiĩ India kũgĩra gĩtambaya rĩ athiaga ena understanding gĩtambaya gĩkĩ ndĩroka kũrehe specifically nĩ ũndũ wa thukuru na ĩyo nĩyo ĩtagwo katero nĩ tũraiguithania na twaga kwaria rĩ na andũ arĩa metagwo parent associations maga kwaria rĩ January mehotore tondũ kanyamũ karĩa marutaga no mekũruta na mekũruta rĩu ke igũrũ kidogo tondũ kuma hetũkia finance bill mũmenye maũndũ mothe nĩ marathire kĩ na niĩ ndinoka kwendia guoya na ndinoka kwendia kĩ hopelessness ndoka kũmera nĩ kahinda ga gũkĩra na kwarahũka na mũtige gwĩtagĩrĩra o rĩrĩa Njumbe marĩũka kwaria gũkũ kwa Inooro ona inyuĩ hau mũrĩ aciari mwĩna mũgambo wa aciari a thukuru mena mũgambo ũhoro ũyũ wa kũgarũraga uniform tũgekĩra gĩtambaya gĩtangĩonekana hau shopping center mũgekĩra gĩtambaya kĩrĩonekaga Thika gĩtambaya kĩrĩonekaga o Mombatha shopping center na mwana Voi athiage kuma Voi nginya Mombatha town kũgĩra uniform no mwaka ũhoro ũyũ ũthire